watching Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Na President Ruto na atongoria gigucakaya gikuo gia Catherine Kasavuli. Tugagucokeria ngatho ni kunyitana na ithu mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro hwaini. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Twambĩrĩrie mohoro maitũ kũrĩa gavana wa kaunti ya Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza nĩeranĩire atĩ gavana wa kaunti ya Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza nĩeranĩire atĩ kĩbarũa gĩake kĩa mbere thutha wa kũhonoka igeria rĩa kũmũhagũra nĩ kũnyitithania atongoria othe a Meru. Kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia mũbango wa kũhagũra Kawĩra ta ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaunti yugĩte atĩ ona angĩkorwo gũtirĩ na itũmi nditũ cia kũmũinũkia atarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani, ndariri cia kwenyenya gwa thiritũ ya atongoria nĩ irathararia ũtungata wa mũingĩ. Waweru wa Nyambura na riboti ĩyo makĩria. Thutha wa thikũ 10 cia gũthuthuria itũmi na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũhagũra gavana wa Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza nĩ mbunge ya kaunti yake, kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩratabanagia ũthuthuria ũyũ ĩhũndũkĩte na itua rĩmwe rĩrĩa rĩrahĩtũkirio nĩ amemba ayo 11 na uge ũmwe. All the 11 members agreed and recommended to this house in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. Thitango iria ciothe iratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno cikĩtio nja cikĩrĩkana atĩ citirĩ na mũthingi mũrũmu wa kũinũkithia gavana, no na kũrĩa na mahĩtia ta kuongerera ihinda rĩa ũtungata wa mwandĩki wa kaunti Rufus Miriti atekũrũmĩrĩra watho, iherithia rĩa kũmũhagũra rĩkĩrĩte mĩhaka. Maybe in future we may consider maybe looking at impeachment, because it's a very conclusive matter, Mr. Speaker, that when you are impeached from one office, that you may not even occupy another public office. We do not necessarily need to love each other, but we must get a formula of working as readers, and most importantly, and I heard that repeatedly said during the committee sessions, in the name of Jesus Christ, we must be able to work together. I also want to ask our county assemblies that do not fear bringing impeachment and motions to and the petitions to the Senate. Bring them and we shall do justice, just as we did to the one that was brought by the County Assembly of Meru. Gutigothie ati riria governor arua na MCA yake kana riria mete kuiguithania mugaturihagira motion mugiciria ni tugwika uguo murenda. Asha uguo tigwe guguthie tukurora watho tukurugama na watho. Ono ũtheri ũgĩcangararagira Mwangaza, kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ kĩrĩa kiumbũkĩte na njĩra nene mũtaratara-inĩ ũyũ wothe nĩ mwatũka gatagatĩ ka gavana na mbunge ya kaunti, ũndũ ũrĩa hatarĩ nganja ũrathararia ũtungata kũrĩ aikari a Meru. Yendekithĩtie mwatũka ũyũ wetherwo kĩhonia kĩa naihenya na atungata a mũingĩ matũũra-inĩ maheo gĩthomo kĩiganu kĩa mawatho, mĩtaratara na ũtungata wa thirikari cia matũũra. Hiyo yote imeisha na mimi kama kiongozi naenda kuunganisha wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo napenda kusema ya kwamba tunarudi Meru na tunaenda kufanyia wananchi wa Meru kazi. Na tunajua Meru itakuwa benchmark ya all other counties kukuja kuona jinsi uongozi wa wamama utang'ara katika nchi ya Kenya. Igũrũ rĩa ũguo, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mbunge ya Senate ĩcenjie watho wa cira wa kũhagũra gavana tondũ thikũ 10 ti njiganu kũithĩrania. Watho ũyũ ũkoragwo ũgirĩtie kwarĩrĩria riboti ya kũhagũra gavana, ũthuthuria wa kamĩtĩ ũngĩmwagĩra mahĩtia, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrenda ũcenjie na riboti yaragĩrĩrio nĩ maseneta gũtekũmakania kana gavana ekũhagũrwo kana honokio. We are happy as women today and urge Her Excellency the Governor to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. The other thing, Mr. Speaker, I would want to say is, could this House look at the issue
of the roles of the first husbands and the first ladies, so that in future this conflict can be sorted out. Omothe Gavana wa kaunti ya Meru Muthikabu Kawira Mwangaza no ahomuke na ringi akungwire thiguku ya mwaka mweru atari na githii ngingo no gibarua kiria kiri mbere yake ni gia kunyitithania kaunti ya Meru toria kamiti iria iramuthuthuragia yendekithitie. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya Senate kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega Waweru wa Nyambura ni riboti yo tuingire ruhongeni rwa ũgima wa mwĩrĩ kuria muigana wa aria marwarite mũrimũ wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Kiambu ni wambatirite na andu ange 8. Arwaru 28 ni marigitĩirwo thibitarĩ-inĩ cia Ruiru, Kiambu, Thika iria afitha a ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti-ini ya Kiambu ni marathiũrũrũka matũra-inĩ maria mũrimũ ũyũ ũrerĩkana gũtamba makiria makihe aikari maĩ matheru na kumathomithia njĩra cia kwĩgitĩra. Charles Kikuga wa Kariuki ni aratarĩria. Arwaru ange 8 ni mongererekete ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema. Rĩu mũigana wa arwaru thibitarĩ-inĩ cia Kiambu ũgĩkinyĩria arwaru 298 kuma rĩrĩa mũrimũ wa kolera watuthũkire rĩa mbere kaunti-inĩ ya Kiambu mĩeri 2 ĩrathira. Kũringana na mũingĩ wa matũra marĩa magũmĩirwo makĩria matũra-inĩ ma Juja na Ruiru marekũĩra gũtũrĩka kwa mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko maita maingĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ gũtamba, makiuga marekũĩra maĩ maya ma gĩko nĩmo maratukana na maĩ ma marima marĩa aikari gũkũ mahũthagĩra mĩciĩ-inĩ yao. Siwere ni umaga kurera uma igoka ikagira gina boahuri riu ukona aria maraikara protein marahuthira mai macio ma boahuri maria maranunga mai na makanyitwo na urwaru rucio. Kenya tungeomba tu kwa serikali kitu kama hii kuwe na alarm response kama venye tukisema ime happen bila waste time. Magari ziko serikali, kuna magari zinakujanga huku mostly zinafanya kutoa hiyo kitu, na watu wenye tunaishi huku tujichunge. Kuringana na MCA wa wodi ya biashara Ruiru Kimani Nduta, thirikari ya kaunti ya Kiambu makihũthĩra ofitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ni maingĩrĩte matũra-inĩ maya nĩguo gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ kolera hamwe na kũmahe maĩ matheru ma kũnyua, gũkũ magĩtigĩrĩra maĩ mangĩ marendio kana kũhũthĩrwo nĩ mathimwo na gwĩkĩrwo ndawa. Nĩ tũrehete maĩ ma tũhũ ongerera nĩ kuona itangi rĩrĩ ha thutha witũ nigetha andu aria me guku aria makiria makoretwo makihũthĩra maĩ ma ithima na maĩ maria turona no makorwo me contaminated matige kuhũthĩra maĩ mau, makorwo makihũthĩra maĩ maya ma kunyua na ma kuruga na maĩ maya turaheana tuhu. Koguo nĩ tũkũria aikari othe a Fort Jesus na macigo maria mathiũrũrũkĩirie moke matahe maĩ. Gũkũ mĩtaratara ĩno ĩgĩthiaga na mbere, haho ĩkĩongerereka thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 kũrĩa amwe a aruti wĩra maigĩte mĩro yao thĩ makiuga matirĩhĩtwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7, ũguo arwaru magatigwo hatĩka-inĩ nene kuona aruti wĩra aya nĩ arĩa maigaga ũtheru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Twĩna mĩeri 7 thaa ici na hau tukinyete riu ni kuria twonete riu ona kugira mbeca icio citiratuteithia nikio twecirĩtie tugome na twina almost thiko tukigomaga December twagoma ore Christmas tuhenetie tore tugutumirwo mieri 2 tutinaikĩrio mbia. Gavana oke nigetha asofu thina wothe tondu thina ucio wi system ya management nĩ oke aturorere thina tuheo mbia citũ ino tugucoka wĩra tutirenda gũtiga wĩra tondu turenda mbia tuone mugate wa oro muthenya. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩheanĩte mwerekera wa ũrĩa aruti wĩra aya mekũrĩhwo nĩguo macokererie wĩra-inĩ, mũingĩ ũrorio ũthingatithie mawatho na mĩtaratara. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
President William Ruto ni atongoretie bũrũri gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ nyũmba na arata a mũmemerekia Catherine Kasavuli ũrĩa ũrakuire hwaĩ kũrũmĩrĩra ndwari ya kansa ya njĩra ya ũciari. Kasavuli akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya mohoro ya KBC nĩwe Samuel Maina. Masewadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Kenya mokirire na riboti ya kĩeba ya gĩkuũ kĩa mũmemerekia Catherine Kasavuli ũrĩa akoretwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta akĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata ma Kasavuli, President William Ruto augĩte Kasavuli ararĩ mũndũ mũkeni na ũrarĩ na ũmenyeri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũthomi-inĩ wa mohoro. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akenia cakaĩte na Kasavuli akiuga ararĩ mũbano mwega kũrĩ atumia na airĩtu ũmemereki-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire atambũrwo nĩ thirikari mwaka wa 2008 na gũtugwo na ngerenwa ya OGW. Mũtambo-inĩ wake wa Twitter, Minister wa ũgitĩri na mĩbaka Aden Duale augĩte Kasavuli nĩ ũmwe wa mothio marĩa magemagia ceceni cia TV hĩndĩ ya mohoro kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra wake mwaka wa 1985. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media Services wa Shira Waruru onake nĩ acakaĩte gĩkuũ gĩa Catherine akiuga ibinda rĩrĩa Kasavuli arutire wĩra RMS nĩ obĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũtongoria na kũrutithania wĩra na andũ. Kĩama kĩa athũrimi a mohoro kũgerera mũikarĩri gĩtĩ Churchill Otieno kiugĩte Kasavuli aranyitĩte itemi rĩnene rũhonge-inĩ rwa mohoro na mareboka arĩa marĩ kuo nĩ mekũthingatia makinya make. Mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi augĩte Kasavuli ararĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andĩki a mohoro nyũmba-inĩ cia mohoro. Catherine will be remembered as one of the pioneer broadcasters on our TV stations after the liberalization of the airwaves in Kenya and the advent of new TV stations, particularly that time it was called KTN. Catherine Kasavuli ajirie wĩra wa wandĩki wa mohoro mĩaka-inĩ ya 80 nyũmba-inĩ ya mohoro ya Voice of Kenya mwaka-inĩ wa 1985. Kasavuli akianjia ũmemerekia ceceni-inĩ ya TV ya KBC na mĩaka 2 thutha-inĩ ũcio akĩthiĩ kũthomera ũmemerekia thukuru-inĩ wa KIMC. Mwaka-inĩ wa 2007 Kasavuli akithamĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services arĩ mũthomi wa mohoro Citizen TV kũrĩa acokire gũtiga wĩra mwaka-inĩ wa 2015. Kasavuli acokire nyũmba-inĩ ya mohoro KBC mwaka-inĩ wa 2021 arĩ mũthomi wa mohoro na mũtabania wa tabarĩra ya Legend Edition. Kasavuli arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60. Kuona rũhonge rwa mohoro nĩ rũrĩtwo nĩ gĩtugĩ na kĩonereria kũrĩ aingĩ, na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV turabia na ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a Kasavuli. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Arohuruka ũhoro na tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩ athanĩte kambuni ya Modern Coast ĩkanjĩrwo marũa ma ũkui wa mũingĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahanĩkire rĩrĩa bathi ya kambuni ĩyo ĩragũire rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro kaunti-inĩ ya Kisii thutha wa gũtua bureki na kũgũtha mũndũ. Ũhoro ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya akui ya ngari cia mũingĩ morĩte matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ andũ maratuma thabarĩ cia ũkũngũĩri wa thigũkũ. Njega wa Wambui na riboti ĩno. Nĩ matigari ma imwe cia ngari irigĩte na mũtino wa barabara kiumia gĩkĩ. Wagatatũ tarĩki 28 mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũgũthwo nĩ bathi ya kambuni ya Modern Coast ĩrĩa yatuire bureki na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro kaunti ya Kisii. Mũtino ũyũ nĩguo ũtũmĩte Minister wa ũkui athane kambuni ya Modern Coast ĩkanjĩrwo marũa ma ũkui. Mũthenya ũcio mathaa-inĩ ma mĩaraho itũra-inĩ rĩa Kinũngi matatũ ya Sacco ya Molo Line nĩ yataire mwerekera nĩkĩora barabara na kũguraria twarithia a nduthi. Na gwakia wakana tarĩki 29 andũ erĩ nĩ makuire mũtino-inĩ ũngĩ wa barabara-inĩ ya kuma Keno gũthiĩ Sabasaba thutha wa ngari mũthemba wa pickup kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo ĩkĩgeria kũhĩtũka ngari ĩngĩ.
riboti taici makiria riri thabari cia mambura ma thigũkũ cingĩhĩte nĩcio icũngĩrĩirie atongoria a ngwatanĩro na sako itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ moria matereba magie na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Tũgĩcoka tũke kahora no ũgũkinya no ngĩgakora kwĩna jamu tie kũgerera kũrĩa hĩgĩka-inĩ angĩkorwo ndũrĩ na experience ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩragwo revi na ngari nĩ indo igĩrĩ tofauti. Rĩrĩa magetĩkĩra gũkorwo mecuba ĩndĩ ciothe nĩ ũkona mĩtino ĩgĩthira nginya andũ a ngari nini tiga matatũ rĩu to ũrakora mũndũ wa matatũ ecuba ũgakora mũndũ wa personal nĩ mũrevi rĩu ũgakora mũndũ wa personal nĩ akozi ngari ya matatũ ĩke accident. Rĩu thĩna nĩ mũndũ nĩ mahangoba makwenda kũinũka andũ nĩ metereirwo andũ makuĩte andũ makuĩte thigũkũ kũrĩa andũ marakuona harĩa gũkena andũ hĩndĩ ĩyo nĩ athaka mũno manjuĩrĩ nĩ thondeke andũ nĩ memara jeans ena iratũ ici cia juju rĩu mũndũ hĩndĩ ona ndarona kĩndũ athiĩ akĩrĩta bara ũguo kaigua mũndũ nĩ aringo na ndauma handũ. Rĩrĩa matereba maitũ maroima na nja ya Nairobi nĩ tũramĩkaga sure atĩ marathiaga marĩ ndereba igĩrĩ nĩguo ndereba ũmwe angĩnoga akanengere ũcio ũngĩ ngari. Rĩu nĩguo gũtikagĩe na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ ndereba nĩ anogire na hihi acoka ningĩ gũcũngĩrĩra gũtũma mĩtino yonekane. Oho maugĩte mwaka ũyũ ngari cia ũkui wa mũingĩ ititabanĩtie mĩtino mĩingĩ ya barabara ũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Makiuga mawatho na mĩtaratara kuma rũhonge rwa NTSA nĩ mamwe ma marĩa mateithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Wengi tutiguĩte mĩtino ya barabara ĩthiĩte igũrũ ta mĩaka ĩyo ĩngĩ na hau no njokeirie thigari cia traffic ngatho nĩ kuga nĩ marutĩte wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire twakorwo nĩ kuga nĩ ngari ta ingĩ ciumagĩra citagĩrĩirwo gũkorwo cikiumĩra bara citiraumĩra bara. Tũmenyereire itireka mĩtino tondũ ngari ciothe cia matatũ mwaka wa 22 cioraga andũ ta 700 ũrakiuga andũ 4,800 nĩo magĩkuĩte ona ũngĩkĩeheria icio ithe gũtikĩrĩ ona andũ 4,000 moragwo nĩ boda moragwo nĩ private vehicles moragwo kũgũthwo in fact pedestrian marĩ igũrũ mũno rĩu ũhoro wa 2,200. Twahotire gũkorwo tũnyitanĩte wega na NTSA na tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩega atĩ mwene ngari arore ngari yake ĩkorwo ĩ njega ĩkorwo ĩna magũrũ mega ĩkorwo ĩkĩtwo service ũrĩa kwagĩrĩire na tũgacoka oho tũgakorwo gabana iria irarĩ ngari-inĩ nĩ irarutaga wĩra. Ona thengia wa thirikari gũkorwo nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũgitĩri barabara-inĩ nĩ wagacĩra mũingĩ onaguo matereba na athii nĩ morĩtio matigĩrĩre onao nĩ mararũmĩrĩra watho wa barabara nĩguo andũ othe makorwo marĩ agitĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tagwo Njenga Wambui. Wega Njenga wa Wambui nĩ riboti ona tũkehoka atĩ andũ nĩ megũthiĩ na mbere kwĩmenyerera rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ thigũkũ. Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtua namba ĩmwe hoka nĩ gũkũmemerekeria mohoro kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya ona nja wa itoka kana mĩhaka ya bũrũri wa Kenya na tukĩambĩrĩria mwaka wa 2023 ngwĩhoka atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hau amu tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera mohoro ona mĩthemba-inĩ makĩria na thiĩ na mbere na ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo tũtagwo Njenga Wambui na Happy New Year. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Fresh episodes now available on Viusasa. Natujitore kanunu monto buenete. Nshambe buyae. Wokangu kujiada tangwere stage maate torre ngora kuna to colegas. Reri somoni bombo. Somoni kya koraga. Musacho ne lukunya kumbwa ti musacho yo. Oira nega sibusenko butisai. Tago buta mic. Ya kanu mumbu mwe gava. Mukwa bwate pitri. Ya yitimbuati. Akesi misai no tomanye tuko kyo mondate yo muchiwe. Ba gompange tuko tinyumba. No rere ditwan. Ya tichiba kama tikire gantu gurega teke. Egeticha, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. No
gwithondekera turo waku wa thuthana wa njiarwa ciaku na kwigurira property thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens na Nyuki kana thĩinĩ wa mĩgũnda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap chap na Optiven na wĩgwatĩre thayũ wa meciria mũikarĩre mũhoreru na gĩkeno kĩa ngoro. Anjia thabarĩ ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ciringi 149 na tũkũhe 3,000 shillings cashback umuthi. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. You covered. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care allows Kenya to namugoda juja wa 595,000 na just kane 395,000. Booking ya megode no eri ni 100,000. Okay magalio na bolime. Dhibone 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kumwe hokeku wa woigithia. Mati neda tekera eliriari ikeva neda tekera Ndira mwera yo sianjo Mati no kona niso ya tumia itetekayo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isana girima na manana mweli wona shilingi 54 dukataga nyogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Hamaretwa makwa ni Bishop Michael Waderi ni ndiragwitira kesha kana githomo kia utuko kiria gigakorwo mweri 31st Dubeli Stadium ni ugoka nigetha wamukire mashafi mako higura mirango iria Jehova Ngai wa Israeli tuigeire mwaka wa 2023 ona mashafi mako higa mirango ya maruo mathina na minyamariko ona mirimu mweri 31st Dubeli Stadium utuko kwanjiriria thaa 2 o nginya rucine. Kigosho gigatongorio ni Shiro wa GP na Betty Bayo. Shabaiki's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8-ball, shinda 100k daily, tuma neno PJP kwa 29063, not for persons under the age of 18, BCLB license 416. Shabiki.com. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Wagi wa mawĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matongoretie harĩ itũmi cia Akenya kwĩgiritania na ungumania. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũrũa na ungumania ya mwaka wa 2021 ĩrĩa oho yugĩte atĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩyo ĩtongoretie na ungumania na gĩcunjĩ kĩa 42.4 harĩ igana. Tore Gathoni wa Njehia aratarĩria. Ruhonge ruria ruhetwo wigirĩrĩki wa kuhurana na ungumania bũrũri-inĩ rurutĩte riboti ya mwaka wa 2021 ya maũndũ matiganĩte marĩa maratũma ungumania ũthiĩ na mbere gũtuĩka mũigua mũrũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa andũ nĩ metagio mahaki rĩrĩa maretha ũtungata honge-inĩ itiganĩte.
Hari ministry ya ugitiri wa thiini niyo itongoretie na riboti cia ungumania na gicunjĩ kia 42 irumirirwo ni ministry ya ugima wa mwiri ya migunda na ya githomo iria imurikitwo na gicunjĩ kia 8% kia Kenya. Honge-inĩ itiganĩte cia thirikari rwa borithi nĩruo rũtongoretie na gĩcunjĩ kia 82 rũkĩrũmĩrĩrwo nĩ rwa wandĩkithia wa andũ, rwa ũheani wa passport nĩ rwa gatatũ na gĩcunjĩ kia 17% na ruo rwa mĩgũnda rũkahinga harĩ honge 4 iria Kenya maugĩte itongoretie na ungumania. Hari motungata maria Kenya maugĩte mũndũ arĩ na ũhotekeku wa kũruta mahaki mambĩrĩirio nĩ motungata ma ũrigitani na gĩcunjĩ kia 27%, motungata ma ũheani wa ibandĩ nĩ ma kerĩ na ma ũheani wa birth certificate makarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kia 14%. Arĩa methaga motungata ngũrani kaunti-inĩ itiganĩte, kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo kwerekanĩte gwetagio mahaki na njĩra nene, gũkarũmĩrĩrwo nĩ Elgeyo Marakwet na Naikuru. Wagi wa mawĩra nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa Kenya maugĩte kĩratũma ungumania ndũkahuke, ũkarũmĩrĩrwo nĩ ũkĩa na ng'aragu na gĩcunjĩ kia 48%. Ungumania nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kia 43 na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũgacangĩra na gĩcunjĩ kia 28. Gũcerithĩrio kwa motungata nĩ kwa Kenya maugĩte gũtũmaga aingĩ maruta mahaki, angĩ makaga wĩki tiga kũhakana na arĩa angĩ makauga kũruta mahaki nĩ kwahanire ta mũtugo. Kũringana na riboti ĩno ya EACC, hamwe na marĩa Kenya mendekithĩtie nĩguo kũrũa na ungumania nĩ gũthitanga arĩa manyitĩkana, gũcenjia ũtongoria wa honge iria irĩ na ungumania, gũthomithia mũingĩ maũru ma ungumania, ũndũ ũmwe na kũria EACC ĩheo hinya wa gũthitanga gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia. Ngatho cia mwanya mwiroreri nundu wa unyitaniri waku na ceceni ya Inoro TV na rä tũraingĩra gũkũngũĩra mwaka mwerũ, mwaka wa 2023, ngakwendithĩria kahinda kega na mwaka wĩihũrĩtwo nĩ irathimo na gĩkeno. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ndĩrakwendithĩria we na family yaku yothe a happy new year. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kia 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage.
Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira broti prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahaitwo kuone offer ya Christmas. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship Bunyala Road Nairobi uria tongoragio ni muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a na mutumia wake Reverend Lucy ni marakonyita ugeni kesha-ini nene ya kurugia mwaka wa 2023. Kesha no igakorwo kiharo-ini gia Kasarani kwambiriria thinacara cia hwaini kinya thinacara cia rucini. Menyithia murata waku na akiamenyithia murata wake. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi na mbere tutirihite mohoro maitu waine wa umuthi. Thirikari ni uritio igathe icoka ciayo kuhurana na ng'aragu iria igomeire icigo nyingi cia bururi kuona yaya kwihirira makiria ona mwaka turorete. Uyu ni uga wa muikariri giti wa kamiti ya bururi iria iratongoria mihango-ini ya uheani wa irio cia uteithio Peter Ndegwa akiuga ati ithimi ni ironania ati gutiri kuraura mbura ya kuigana na mahiu maingi no marathinikana ni ng'aragu. Wangare Maria wa Muigana na riboti ino. Akiaria hindi ya uheani wa irio gicigo kia Igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru, murugamiriri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa uria noyo ratereba kamiti ya bururi ya uheani wa irio cia uteithio augite thengia wa mbura iria ikoretwo ikiura Akenya aingi no makurirwo maitho ni ng'aragu. There is more than 2.5 million herds of livestock that have been affected, so livelihoods have been affected. Those will take a long time to be able to bring back. So clearly it is a bigger issue regardless of whether we are having short rains that are showing up at the moment. Agriculture and crop may not progress to maturity. In that case, we will not say the situation has normalized. Hakiri uguo muingi kambuni na ikundi cia wendi mwega irathingatwo ithie na mbere na kunyitanira na thirikari kuhotha irio cia guteithia aria matari. Our Kenyan brothers and sisters as we continue to go about our lives, and then secondly as we go into the new year, we should know that next year the issue will still be there. Ginyagia riu kamiti ino ihotete kuhothithia uteithio wa milioni 600 na hindi ya ukungwiri wa thiguku ihotete kuheana irio cia ciringi milioni 50. During the festive period we have identified 5 counties, which is Meru, which is where we are today, Samburu, which we were in during the morning, Marsabit, which there is a team in Marsabit today,
And earlier in the week, there was a team that went into Kilifi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, ma-MCA arĩa marĩ na mawathe maugĩte nĩ megũthondeka watho wa gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra aruna ao arĩa marĩ na mawathe nĩ marũmbũiyo na kũigwo mũhari-inĩ wa mbere wa arĩa marabatara ũteithio wa irio. Na thirikari nene ĩgeria gũcenjia watho nĩ ũhoro wa gwĩkaga assessment fee o thutha wa mĩaka 3 mũndũ agoka agekwo assessment o thutha wa mĩaka 3 mũndũ agoka agekwo na tarĩ mũndũ ũngĩ nĩatuĩkire disabled nĩagire na disability completely ũguo disability ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathiĩ thire ũgakĩrigwo aratinda agĩtwarwo wa mĩaka 3 akerwo athiĩkwo assessment nĩkĩ oguo tũrahĩtũkirie finance bill tũrehereria andũ aya assessment fee ya ciringi 1,000 makoretwo makĩrĩhio turauga mekagwo assessment fee matekũrĩhio kĩndũ koguo rĩtana rĩakwa nĩ kũria thirikari yothe tũnyitane na ma-MCA aya aratakwa tũkorwo tũkĩrora tũkĩtũkia bill ciothe thĩinĩ wa county assembly tũkorwo tũkĩririkana andũ aya mawathe. MCA aya marĩtie makĩheana ũteithio wa irio itũũra-inĩ rĩa Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa Limuru. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega Wangari Maria wa Mũigana, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tucemanie cihanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4